Africa. Newe ororio na kiagite oguorio ro ucio. Kimiri no ake kimiri na charali no age. Kimanu atura kona ndake wona. No riu ona kutaraniria na kanyari hau. Ino a groove yo. Yes. Is a problem. Yes. Is a problem. Aba itheo muthe nyonire gukumita dawo ine gwe kanitha tharirio na guku. Gwetagwo kianjai. Kwa Kirinyaga. Na kwa Gameru agana kou. Kwina mutungatiri nake okoretwo na iyundu kou. Mama mora kanitha wake. Na maundu maria mekwandikite hau ri. Okorwo ni mareka gukara kanitha-ini ucio biu ri. That was not a church. Yes. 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 Yeah, the pastor was being breastfed. Ego mekwandikite. By the followers. No, things are muthuri reka kwire ona kire kanitha ngo ahingirwo na rugongo ucio naguo ari na ucio na maundu maguo matingiaririkiire guku kiria kange mina hau. Yes, unacheza na watu unaonanga tu huku ujuagia ile mambo ambao wanatenda. Yes, yes, ni kuria kiria ndakura niko Goda mwana Kajai. Kajai Nkomo. Yes. Na maraiga mutungatiri ni akoretwo he has been doing that. Yes. Yeah, telling women that he's thirsty. He's potentially. Yes. And the members are saying that they are very disappointed with him. Yes. Because it is like he's practicing witchcraft. Yes. Yes. That's what we are saying. Yes. The church is known as African Inland Pentecostal Church. AIPC. Yes. Walisoma jana wakisema ya kwamba hata ana uzoefu ya kuwanyoa. Yes. Yes. And not just shaving them. Yes. Yeah. The serious crowds. Yes. That is why he is shaving them. No, ma. I can't very tell you go for it. I go in. I don't think what he I don't want to go to boy. Marco, kahora. Yes. Because if you go to church, the strange things have been happening in this church, but we cannot tell why. We keep on going to the church despite all these worrying incidences. Bado anaenda huko kwa hiyo kanisa. Yes. Yes. And sometime he could slaughter a goat or a chicken and smear the blood on people. Yes. While chanting funny words. Yeah. Other times he would suck women and children breasts. Yes. And shave the serious crowds. Yes. Yeah. And telling them he would use the hair. Yes. For praying. Yes. Yes. No, these are serious matters, my brother. Oh, these are serious matters. Kugira saitani hau. Kugira saitani. He could also ask women to remove their innerwear and bury them in the church, claiming that they would help them keep their men from cheating and have lasting marriages. Yes, that's another resident. Yes, and the follower of the church will say that. Yeah. Saitani ona mundu racokire arauga atiriri ona gutikoragwo saitani saitani ni mundu wethire kiria rigagirira waganu wake. Because you see Aigire is a creation of the mind. Rai mutu ni kanarira kanitha-ine umenye uria ukurite wina umenye uria ukurite tondu andu acio followers tikuga ati maciarirwo kanitha ucio magakurira kuri. And he has preached for 20 years. Yes. Yeah, area for 20 years. Na tondu maticiarirwo kanitha-ine ucio matire mauma wa kanitha ucio ati maturaga kuri. Yes. Then ati mutumia ni athie kuo and agakwira no, I want to do it and ukauga it's okay, do it. Do it ke ngwire. Ni kuri riri
ni kuri indoctrination na ngwiraga atiri na ngucokerere haha umuthi umuthuri utimakanagia wi stage iri ko ya muturire no utuike indoctrinated tondu kuraringana na ciugo iria ikuhuthika na situation ira we uri and the environment itself nigetha utuike na wacenjio na wagarurwo utimakanagia ukurite ugakinyia miaka igana aca tondu wariri ona andu aria mari cakahora ri no igwira aria makuire ri mari andu marutaga mawira ndege-ini mekaga ngatia andu athomu kuringanaga na situation iria uri kata ungikorwo wina undu by the way ukuremereire pio no konaga ni ukuremereire ndirabatara ngietu na entry point ya that situation ukoragwo nayo ngucenjie na ngugarure na ngukwira atiri hana ni ngwenda unyite wega ngwiraga korwo riria waciarirwo riria waciarirwo ni gucenjanio wacenjanirio nwanyita waciarirwo haria mukurwa-ini ri ugicenjanio kana ukiywo nwanyita ugitwarwo Mombatha nwanyita thaa icio ngiingiraga kioro na tumai koguo ngiriki muthweri muithiramu ni wega uke hau muithiramu ukire muithiramu no korwo kwanja muithiramu ringi mururu muno witikitie no thiini waku na thakame yaku nwanyita wina thakame ya waruri na wangari nwanyita no tondu ni watwarirwo Mombatha ri ugitwarwo Mombatha wi mwana wari an empty slate nwanyita tondu ndari naguo nduri undu wari naguo koguo acio wonio no matuikiria aciari aku na ruthiomi ruria marire ni ruo rwari ruo magicoka magigwikira witikio inside you koguo gituika ki muithiramu no thakame yaku ri korwo warereirwo o haria kiria ri haria icamara ri ungirio wakwa kwa mutungatete go bathau gathari ungirio kwa batha gathari no gitugiaga o riu utugiaga ndirunguona no ri ko wakwiro gitwaro Mombatha ingiathire thomi nduike muithiramu riu ri no no cio ni mwana riu kuringanaga na kindu gitagwo entry point ya that indoctrination na nikio mundu towe no huthu muno na nikio rona by the Bible is very categorical by the way ona tariu ona igikunengera kirikaniro ri hindi imwe Kristo ri he hindi imwe Christ acemanirie na riri na Farisai makimwira atiriri arumiriri akuri niki matahingagia watho wa Musa nake kimoria atiriri niki matekaga nake kimera atiriri matiethambaga mokore kwagire mriguo mamwirire no anyita no ugithoma hau kianda ri na niho ndirakurorera ri Kristo ni ametire hinga tondu amerire o mathambagia ni mathambagia gikombe na nja na thiini kina giko no amerire atiriri hinga ici Isaia nerathire wega uhoro wa njurire oigire andu aya mandiaga na miromo no ngoro-ini ciao cikuraya nani kanitha ciurite andu riu tacio who are church leaders andu marona uyani na guku njari ndi maragia uhoro wa Kristo ni atheru muno but inside them no anyita ni andu awa undiri ni aguku thino na akauga atiriri no kai maturagia andu mahoe tuhui you are getting that it is vanity, it is useless agacoka kaiga atiriri morutani maria matoire marutanaga makire o mathani ma andu anyita ni magwithondekera tondu gwicira andu andikite wagithie kanitha tuike sakod ocio ithi mundu withondekeire ucio ni athondekeire koru bio sakuring atimia makothie ku mundu ni aramenya muthi I'm going to be sakod agikuwa mothi ni arehariria agekuthomere bandiko magi thiini wa ibuku ria riri there is a book rikoragwo na chapter imwe tu one chapter only by the way ibuku riri ritagwo ibuku ria Judasi na riugaga atiriri riugaga ati niho ndenda gukurorera haya riugaga atiriri Judathi ri chapter imwe riugaga atiriri ati tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho aria mathereirwo o tene magatuirwo ituiro riri ngugweta na ni andu matetigagira Ngai
magakigarura wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni na magakana ũrĩa we mũnene wa mwathani witũ o we wiki na nĩwe Jesu Kristo. You are getting it? Yes. So nĩ magarũrĩte nwanyita magakigarura wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni tondũ rĩu kanitha-inĩ gũkĩrwo ubisa kũndũ wenda githĩ ndũkuona there is poverty. Hera thĩna mũingĩ. Yes. Rĩu rĩ gĩthikĩrĩrie skiza hapa nake mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ Peter rĩ no andĩkĩte ndeto ĩno ũngĩthoma thĩinĩ wa Peter 2 rĩ 2 Peter chapter 2 yes yugaga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene o ta ũrĩa gũkagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu arĩa makerehithĩria na mawara morutani mahĩtanu magũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire na meriragĩrie ũhoro wa kũũra o narua. Andũ aingĩ nao nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ mao ma ũrathoni nayo njĩra ĩrĩa ya ma ĩcambithio nĩ ũndũ wao tondũ ta rĩu ũngĩkĩrwo ũcio nĩguo kanitha rĩ we na ndũgũkiuga ũhoro wa Kristo ikare ona no ũkĩnjĩra atĩ tũthiĩ tũkahoe mwathani kana tũthiĩ kanitha kana atĩ Sunday tũgathoma kanitha ũcio. Rĩu thikĩrĩria haha tondũ haha tithoma handũ ona ũngĩthiĩ kanitha icio ndũngĩthomerwo haha. Ningĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nĩ magetongagia harĩ inyuĩ achana na biashara yangu enda fungue yako. Garithia ng'ombe. Urithia ng'ombe. Waigua ni ithuĩ tũkĩaria ũru wa ng'ombe ciaku. Waigua wĩra Kristo tirie. Era Kristo niĩ tirie tigana nani. Tirie ũyũ ti roho wakwa wĩa. Wambe anyite kĩrĩa gĩtũmaga makanitha ta maya maumĩre na moneke ũnyite atĩrĩrĩ kuma o tene marĩ kuo na ona ihinda rĩrĩ matikwaga tocio rĩu wana kũu kũretwo kĩrĩa Kanjai matikwaga they will be there. Yes. Ona thaa ici maiyũrĩte gũkũ Nairobi hatirĩ handũ matarĩ tondũ warora o mũthenya kwĩna mũkunũko wa makanitha marakunũka nĩkĩ nĩ tondũ nĩ anabii a maheni nĩwanyita na nĩ arutani a mathara na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ marehithĩtie na wara morutani mahĩtanu magũtũma andũ more magũkwĩra ũhutie ngari kata atĩ nawe rũciũ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkwĩgwatĩra tayo magũkwĩra ũkue tĩri nanyita atĩ ũcio umĩte kũrĩa USA na nĩ ũkũgĩa na nĩ ũkwĩgwatĩra buroti na AMG kũrĩa Texas oikagia kamũtũ gatĩri kau mau magũkwĩra ũkue ihiga rĩa Goliathu rĩrĩa rĩoragire Goliathu ũgakuithio kenyũ na maĩ matathiraga na ngacibũ macio nĩ morutani mahĩngĩcanu na maguta morutani mahĩngĩcanu nĩwanyita magũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire tondũ kĩrĩa ũkwendaga kũhinga kĩaga kũhingana nĩ wagũrithirio ihiga rĩa Goliathu rĩ nĩ wagũrithirio kĩhato gĩa kũhata caitani rĩ atĩrĩrĩ kawĩtĩkio ũcio ũtagũa nĩ wagũa kaĩ ũtagũa wĩtĩkio ũcio kota ikũrũka kota coka thĩ atĩrĩrĩ na nĩ horerwo atĩrĩrĩ nĩ makerehithĩria na wara morutani mahĩtanu magũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire. I'm telling you eventually ũkaiga gũtirĩ Kristo angĩkorwo ũrakuire ũtũrawĩrirĩirie gũgathiĩ nja wa bũrũri ũrakua gatĩri kau mũhuko mwaka mũgima ũracoka atĩ nginya gwa visa gũthiĩ gwetha visa nĩ ũrathire ĩraga kuoneka Ken wa Gimbodia kuithĩtio ga Texas akoragwo na gũkũ na nduthũki akoragwo wagũrithĩtio ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliathu ũguithagio wĩke atĩa ũkorage Goliathu ũrĩkũ you see all this nonsense nĩcio irathiĩ na mbere agacoke kaiga atĩrĩrĩ nao andũ aingĩ nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ mao ma ũrathoni tondũ rĩu rĩ thaa ici rĩ maheni na waganu reke tuge na waganu wothe rĩ ũthiĩte na mbere rĩu wambĩtie gwĩkwo atĩa gũtherio ndũroneka tarĩ waganu anymore nĩwanyita ũrathiĩ na mbere ũtheretio ndacoka ngaiga atĩ ningĩ nĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nĩ magetongagia harĩ inyuĩ nĩwanyita makĩmũheanagia na ciugo cia ũhinga waga akũruta nĩ njũĩ wĩũragia nĩkĩĩ mũciĩ kwanyu we ũthũkũmaga na ndonaga mbia ciaku ũrĩa ireka ũkahutia ngari wĩgĩre tayo hutia TV ũcoke ekwĩre
Ndukeo igerera moko maku TV. Tinda hau. Igerera. Okwira nyumba. Umothie thibitari tene. Ucio ni mukora akwira unyite TV hau. Inua mikono yako ukielekeza kwenye runinga yako. Na uguza mali na kuuma. Alafu na pepe ruwe hau kianda. Kani. Okuona mwaki. Tapeli. Atendike. Tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyui makimwenagia na ciugo cia uhinga na ituiro riria matuireirwo gwata o tene ritigondereire na kura kwao gutikaraga ta kwarahite. That is it. Yes. Anyita. Riu ri twathoma maita maigana matatu ni undu wa muhunjia waku wa Kanjai. Ucio kuratuika na ingiria ciana handu na atumia kamera akamanyonya akarenda kunyonya akamanyonya ati nigetha irathi riu ni irathi anyonya kiroho muru uria wi thiini wao ndukiuria riu ikumenja ground iria cietagwo safety grounds mandikite is saving them the grounds. Those grounds are no longer private. They have been assessed by the preacher. They are no longer private anymore. Not even a doctor. No, they are becoming public in that church. No, Leonardo, marumagirira andu tacio. Ngiyoka rio hotirire happen. Yes, no kona kanitha we na andu aingi biu acirika aingi muno. Hotirire. Ona ndeto ya bukari eregicoka uiguage riu na kuguo kwina thina. Ndagwira ngakwira ati do not trust anyone. Yes. Do not trust anyone. No nyitage hau. Ndakwira anyone. Yes. Unyitage hau. Anyone. Trust anyone. Do not trust anyone. Utiramakania no. Aca. Ndo utiramakania. Ona mukoro wangu no ukoro ucio mukona ngeka nyamu angikia kuneana. Ocio onaga wega hau ucio onaga. Ona ucio wa guciarire. Ocio ti ndio ndari uhoro wake ucio. Wa guciarire hau. Ethendi no ukorwo angikio muthea waku. No ukorwo ethendi angikio. Akuneane. Uge ona no ikarite thino muno riu. Ndikio tigetie na kuikaria no ikanitie. Na ni aramenya mbegu yake iho. Riu tigetie okay. O gucoka kwa hawa. Yes. Amukira indo icio. Na akuneane. Do not trust anyone. Yes. Kari andu igana mendetie ciana ciao. Wengi. Aingi. Yes. Mundu eciarire. Do not trust anyone. Yes. Tiakuga ati I trust my ati muhunjia wakwa. Tiaga I trust ya ngau. Kimwitaga ngamaritwa marikwa ngabana. Akandu. Abake roho iguru. Akene andu marathie na magoti. No tuko no maumagaraga. Na mauthagira mbia iria ituthaga guku thi. Ndagiraga mbeca ciake iguru. Riu tocio ri. Uracoka gacokia andu na thutha. Kanitha wake nĩ ũramutirie akamenja kanitha wake nĩ ũramutirie maraiga thece out ũramutirie. It's serious business, I'm telling you. Yes. These things. Morutani. But you see it's getting out of hand. Of course, you see. Thaisi tene nĩ kũretrogaga maũndũ nĩ marathiĩ no rĩu thaisi nĩ makĩrũkĩte. No ona Saitani ri. Saitani riria akorire Hawa ri. Yes. Haria mugunda-ini ri. Interestingly. Yes. Makiarangia mũrithi atiriri itunda riri rĩa mwaga kuria niki. No anyita. Yes. Nake akimwira twaruo tutikaneke atia. Tutikanarie. Nake akimwira riu nona itunda riri ungiria. Riri ukuhana ta Ngai. No anyita. Yes. Na ni ukuhota ona kugia na discernment ya wega nao. Na uru. Ukuhana. Nona kiugo kiu. Yes. Kiu nikio kiraturia nginya makanitha-ini. Tondu rerwo ikona uhane ona. Ikona uhane ona. Utuike kina. That's exactly what is happening. Yes. Koguo ri gospel weno ya kuma o tene yambithie kuhunjio ni Saitani mbere we mwene. No wahunjairie hao maikarite mario eri hau. And it happened. Whatever happened. Yes. Yeah. And for the believers, igikorwo ati irakosti nginya muro wa Ngai we mwene. Aharuruke. Yes. Nigetha atharie mehia macio ma mucukani na mutumia. You see? Yes. So andu megutura mahenagio tondu gospel ya ukuhana
Nona? Yes. Uko hana na ni urekenda no tenda ko hana gutire we mundu wa ndimayaga we kindu wendaga. Yes, you see, na gutire mundu ukaga thino nigetha akagwa ni akoka rundu gutura ndiri ni guthina gutire mundu ukaga guo ona riri ona saitani riri athire kwi mundu kwi ngai we mwene ri nigetha thinie mundu gwitwa Ayubu ri athie riri akinyire mbere ya ngai ri orio kana nionete ndungata ya ngai yake njagiriru iguku thi na thingu ri oririe ngai atiri oreciria ati akwendete oro uguo atari to things to gukoragwo muhete because he believes he never believes warikia kwigwatira ri you are contented na riu you don't have need for God Ranyita? Yes. Na riu ngekirwo wekwate usakwo nigetha you be sacred nigetha you get one maundu mega ri so be it let him sacco ndirathie kwira iranga ndiraroka gukwira kana jira mburu ndiraguka kunjira ngikira te muthe omothe irathimo ciguko iroka hiara kiria omuria reke guthire na mbere horera omuthiririe njetirwo na thutha etagwo vestry nyuma vestry na iretu akieri ndagikwira ndakiuga came out very clean. Yes. irathimo tondu gutire mundu uthiaga ati kanitha nigetha athie akahoe ngai atuike muthini. No, you are ready to sacrifice. Yes. No, akire sacrifice. You are ready to sacrifice. Na rire ona acio mahunjagia ku mamenyire ati na ithio tukoragwo turoreire other things uguo. Exactly. Makimekicua nake gutire mundu kuhunjia kindu kingi tiga motivation na kindu gitagwo prosperity gospel. Ndirerire muthoni atirira ha muthenya ungi. Biblia twiraga atiriri mbere ethai uthamaki wa ngai na uma waguo na indo icio ingi ni mugwika atia muguiyurirerio ni mukuongererwo no yugaga mbere mbere uthamaki utafuteni ufalme wa Mungu no ithio twambaga gwetha indo ici ingi tugacoka kuyuria kana ni tugacoka kuria kana turabatara uthamaki wa ngai na uma waguo okwaga kuongithia na kuu niki tuzakoyo pastor tuzakoyo pastor Kabunia